kabisa uhoro munene tukiri naguo ni ati Tuesday ya kiumia giki taroka kuingira uhoro munene ugakorwo kuria gathara-ini ndagitari William Ruto akihitithio no riu uhoro uria ndoka naguo ni uhoro mwega uguo tondu mundu ugwitwo ndagitari William Ruto ni aheanite mukana na akauga uu NTV, Citizen TV na Inooro TV ndikenda kumuona hakuhi na kiharo gya Kasarani. Mundu ugwitwo ndagitari auga uu akiuga andu aya nimamuthitũkanirie hindi ya kampeini matingĩũka kumukenerera riria arahĩtithio. Profesa wanyu aruta ũhoro ũyũ kũ? Thikĩrĩria haha. Kuria Facebook ni ndũnganire na njũng'wa ya mũgĩkũyũ gũtigĩte ndũmĩrĩri na makandĩko ĩgũthoma. Ceceni ya KBC TV noyo ĩgetĩkĩrio kũmemerekia kwĩhĩtithio gwa President William Samoei Ruto ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. NTV, Citizen TV na Inooro TV cikaheo mĩrũri nĩ KBC thutha wacio gũthitũkania William Ruto hingo ya kampeini. Cio nĩ mũgĩkũyũ kana njũng'wa ya mũgĩkũyũ akiuga Inooro TV, Citizen TV na NTV batikanoneke harĩa Kasarani. Nĩ ndagĩtarĩ wauga. Mũndũ wĩtwo News Mwandĩki nĩokire na agĩtiga ndũmĩrĩri yake hau augire ũũ nĩ ngũthoma kabisa. Hau nĩ hega kwanza ile siku ya Wajakoya ndikariganĩrwo SK ni ahinge ceceni ciake rĩu ona nĩ athũkũmĩte mbeca cia kũigana watajua hawajui. Cio nĩ News Mwandĩki akĩra SK ahinge Inooro na Citizen. Mũndũ gwĩtwo Robe Maina nake akugire ũũ nĩ ngũthoma. Ĩno ti mĩario ya profesa. Ona tũtirĩ na bata na kuona mũici akĩhĩtithio. Mũndũ gwĩtwo Lea Waithĩra amwĩra atĩrĩrĩ our thief is dead, we robot off him. Na agĩtiga ngoro nyingĩ hau cia kuonania ũrĩa matiendete ndagĩtarĩ William Ruto. Harrison Muthige nake nĩ akiugire atĩrĩrĩ ndiye atakuongoza ukitaka kujiua ujiue. Mundu gwĩtwo Story ni akira mundu gwĩtwo Maina Robert amwĩra ũũ whether he is a thief or not, he is and will be your president for the next get this 10 years. Mundu gwĩtwo Lilian Charles ni atigire ndũmĩrĩri yake akiuga atĩrĩrĩ nikaa hujui 6 billion za SGR Kenya zilikuwa zinapotelea. Before calling him a thief there is a teacher of that subject called thieving. Mundu gwĩtwo Kate Kariuki na agĩtiga ndũmĩrĩri yake akiuga atĩrĩrĩ zoea president mapema au uhame Kenya uthie Nyeri njiguaga Nyeri ti Kenya. Mundu gwĩtwo Iris Muturi ni atigire ndũmĩrĩri yake auga ũũ if Ruto claims he knows God he should leave the past and focus on the future. Waachie Mungu wataibika mwĩrĩhĩria niwe mũru. Lake Lydia Njogona akimũcokeria mwĩra atĩrĩrĩ siku hizi malipo haikai unalipisha haraka na unasonga mbele. Mundu gwĩtwo David ni okire atiga ndũmĩrĩri yake auga atĩrĩrĩ that is how dictatorship that is bottom up works. Ucio nĩ mundu gwĩtwo David. Nake mundu gwĩtwo Franco akiugire ũũ akĩrehega biũ nĩkĩ kĩratũma mũmemerekie rĩu atuĩka mũtongoria. Nake mundu gwĩtwo Overflow President nake akiugire na hau nĩ hega tũhinge na mundu gwĩtwo Dorcas Njuguna ũrĩa ũkiugire nĩ kwanyitana na nĩ nguga nĩ kwanyitana kwĩ mafans ma TV cia NTV, Citizen TV na Inooro TV tondu okorwo nĩ mũgaciĩrorera mũtigakorwo mũkĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa wakorwo gũgĩthiĩ kũrĩa Kasarani no ĩndĩ mũgakorwo mũkĩona mbica cioetwo nĩ andũ a kũrĩa KBC. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire profesa wa mehemehe QBE harĩa ngaga nĩ ũhoro mũnene ũgakiuga we subscribe-ĩte nĩ wega wĩke ũguo ũhoro ũcio wa comment na kũlike. Rauga nĩ ngatho na tũgakiuga mũtwarĩrie.